Ndũgamano ĩrĩa yambĩrĩirie mathaa ma mĩaraho ya ũmũthĩ mwena wa Mũkuru kwa Njenga. Maabitha a borithi makĩng'ethanĩra na aikari arĩa makwĩharagĩria kũnyita ũgeni mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga. Na kũrĩa arũrũngani macokirie ũng'ethanĩri na njĩra ya gũikia mahiga nyuguto kũrĩ maabitha aya. Mũthia arũrũngani aya matoria maabitha a ũgitĩri na kumagaria Raila Odinga na atongoria angĩ nginyagia harĩa mĩĩrĩ ya Kenya matoĩkaine ĩkoretwo ĩkĩrutwo kuma mũthĩ wa iyo. Hawa watu ambao wanaweza kufanya kitendo kama hiki ni wanyama. Odinga ũrĩa ũrarĩ mũhari-inĩ wa mbere kwendekithia mĩario na thirikari ahiũka gũcenjia mĩario yake na kugũkwo ciugo ciake rĩu akiuga ndakũnyita mbaru mĩario o yothe. Mimi nasema no dialogue. No dialogue. No dialogue. No dialogue. No dialogue. No dialogue. Tunataka action. Hii ni serikali ambayo sasa imepotea akili. Hakuna akili. Kũringana na Odinga kũrĩ na ũira mũiganu atĩ thirikari nĩ ĩkuruhanĩtio na ũitangi wa thakame ya Kenya makĩria arĩa manyitire mbaru mĩrũrũngano-inĩ ya Gen Z ũguo gũikara thĩ kwaranĩria nayo no ũndũ ũmwe na kwaranĩria na aitangi a thakame ya Kenya. Mwaka hii wameua sasa karibu zaidi ya 100. Huku kama hawa mikono yao imejaa damu, mikono yao imejaa damu. Hatuwezi kuongea na hawa watu. Dialogue or no dialogue? Wangapi wanasema no dialogue? Kufanya mazungumzo na watu wanawaua. Wangapi wanasema mazungumzo tawe? Kũringana na Odinga kũrĩ na ũira mũiganu atĩ thirikari nĩ ĩkuruhanĩtio na ũitangi wa thakame ya Kenya makĩria arĩa manyitire mbaru mĩrũrũngano na ũguo gũikara thĩ kwaranĩria nayo no ũndũ ũmwe na kwaranĩria na aitangi a thakame ya Kenya. Wale wote ambao wameua wa Kenya mpaka wawekwe ndani, washtakiwe na wanyongwe, na wanyongwe. Yule bwana nani ati bwana Koome ashtakiwe, yule mwingine anaitwa Bungei, Bungei ashikwe, ashtakiwe. Bungei must go, sio? Odinga rĩu agekwĩra atĩ thirikari makĩria kũhĩtũkĩra honge cia ũgitĩri egũkorwo ĩroragire makĩria ya Kenya 100. Hapa Nairobi tunataka huyo Adamson Bungei na yeye pia aondolewe, kwa sababu haiwezekani watu wanauawa kinyama, wanafungwa kama takataka, wanarusha ndani ya maji nyuma ya kituo cha polisi station, si ndio? Ruto must go. Ruto must go. Zakayo ashuke asishuke? Wangapi wanasema Zakayo ashuke aende? Rĩu mĩario ya Odinga ĩkĩoneka kũgarũrũka kuona ica ikuhĩ Odinga akoretwo akĩoneka gũkuhĩrĩria President William Ruto. Nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe teke. Ningĩ Odinga nĩwendekithĩtie kũbunjwo kwa bunge rĩu akiuga atongoria arĩa marĩ kuo matikinyanĩire gũtetera kana kũrũgama na Kenya amu nĩ atorie nĩ kwĩyenda na kũgucia na hao. Mimi nimekubali kwenda nyumbani, tuachie vijana kazi yao, mchukue hapa, muendelee hivyo. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi. Ni makosa sana.